Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Liang Jesu Kondo Konge Kwewati Kweoka Othakame Geto Monica Wakuria Ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githuraikia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ndenyihitie muno ndi mbere yaku ngigwitira kiamuro giakwa kiria gigakorwo tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka uyu wa 2022 igakorwo kuria itura-ini ria Githuraikia 44 Theophilus Church. Ngakweleka muno makiria ukionawe niguo ugae kirathimo muthenya ucio niguo tukainuka turi andu acenjerie muturire. Ngagutia muno uge prepare guka kundathima turathimo hamwe. Detewega igaine Liang Jesu Kondo Konge Kwewati Kweoka Othakame. Wow, Ngai witũ rogoco na mbarario nĩ ndakũgeithie na ngeithi na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television na we ũkoragwo ũrĩ online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Amen. Amen. Wi mwega mwĩroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Githire na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩna thayũ ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũmanĩrĩria, kũhoyanĩra, kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10 rĩa Pastor Monica Nyambura akĩamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista Supermarket area ya tene kana umanĩte na Roysambu hakuhĩ na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria
agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop kana thengio noguo nĩguo ona ithe ndũgagĩkorwo hau tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ we mũrata wa Ngai ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura wa Kuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ, koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Onani ngakinya tene. Onaya magakorwo kuo. Amen. Onaya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũrĩrĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigũ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai akũrathime. Amen.
twarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na ndũngĩcenjia ona ndũngĩgarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanagia na maũru mothe ma Saitani, ona ũgatũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Nĩ ũtũtigithũkanagia na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo igũrũ rĩa mũtũũrĩre na mũikarĩre witũ. Ũgatũhonokia no ũndũ wa gũtwenda na ũgatũthara mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri arĩa tũnyitanagĩra nao o hwaĩ-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma ithirĩro. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũmehokeire ihinda rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire ihinda rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ matũũra marĩa mothe tũraiguĩka na marĩa tũrerorerwo. Ndahitha matũũra maya mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru na thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret, Uasin Gishu County. Ndarĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga, we Ngai wa igũrũ. Ndaneana athuri arĩa marĩ kuo itũũra rĩrĩ Mwathani kana kaunti ĩno moko-inĩ maku, ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo na arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa me ruo-inĩ nĩ ũmaninĩire ruo nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũhonokio nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria matũũra-inĩ. Kiugo nĩ gĩaku nĩwe ũrekagĩrĩria gĩkinyĩre andũ arĩa wendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ona nĩ rĩrĩ ũhoti. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku Mwathani, twarĩthiũrũrũkĩria na twarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetie hinya na bĩba nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ũtorania nĩ waku na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ thengio Ngai tũhũthĩrie wĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩa Naikuru County rĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeganĩte na mahinya na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na ndeganĩte na mena Kristo arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndeganĩte na arĩa marĩ thũ na Ngai na arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru, magĩtuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũhiũrania nao. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35, we nĩ ũgariũranaga na arĩa magariũranaga na andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku. Njarĩtie kuohorwo na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa manyitĩtwo mĩgwate ya kĩroho. Ngai ndamatigithũkania na arĩa mamanyitĩte mĩgwate. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũrĩ ũtugi mũnene na nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Jesu mũthamaki, thamakĩra itũũra rĩrĩ. Itũũra rĩa Nairobi rĩ moko-inĩ maku kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndarĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ muonekani na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhetwo hinya wa thĩ ona wa igũrũ. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ wathani. Nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũkwambararia na ngũkũnenehia na ngoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Twĩ thĩinĩ wa studio ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiugo kĩrĩa tũkwaria nĩ gĩaku na ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku.
huthira ta kindu giaku kia wira ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Aria mekorokoro-ini reke mahingũrĩrwo, aria Ngai kĩgongona kĩa mamohetwo reke mohorwo, aria ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, aria marĩ ruo-inĩ marute ruo-inĩ nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, aria Ngai kĩgongona kĩa manyitĩtwo mĩgwate ndamatigithũkania na moko marĩa manyitanaga mĩgwate, na aria mohaga iheo cia wĩra waku Mwathani, ndohora iheo iria ciothe ciohetwo rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩra ũru wĩra-inĩ waku tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athiritũ ya ndaimono. Jesu kĩgongona gĩtheru twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ngĩkwĩra ririkana andũ arĩa marĩ aku, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arwaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩtĩkia nĩ ũkũhonia andũ aku arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ me moko-inĩ maku. We ũhotanaga mĩrimũ-inĩ yothe nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo. Hotana mĩrimũ-inĩ ĩrĩa andũ aku marĩ nayo, ũmahonie na ũmathambie na ũmatherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ũtuganaga kũrĩa wetwo nĩ ũtuganaga, kũrĩa wahoywo nĩ ũheanaga, na mũrango wa ringaringwo gwaku nĩ ũhingũragĩra andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ndanengerana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku. Ndagĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku ona hinya nĩ waku Ngai. Ngĩtĩkia ũheani nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Ũgitĩri Ngai nĩ waku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na kĩgongona gĩkĩ ũreke gĩkũgocithie, reke gĩgũteithie na gĩkwambararithie mahinda ma maithirĩro, nĩ tondũ nĩ ũkũgĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wega nĩ tondũ wa cioneki iria cionetwo na iria wonanĩtie. Nĩ wega nĩ tondũ wa iroto iria irotetwo, Jehova twĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe magomanĩte mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ me moko-inĩ maku, arĩa kwao arĩ mũthenya na arĩa kwao arĩ ũtukũ me moko-inĩ maku, arĩa maroimagara Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩhũndũka magĩthiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, othe me moko-inĩ maku. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Arĩria ngoro citũ, arĩria meciria maitũ. Tuohore cioho-inĩ ciothe tuohetwo nĩ Saitani, tuohore cioho-inĩ ciothe tuohetwo nĩ ndĩra citũ, tuohere cioho-inĩ ciothe tuohetwo nĩ mĩhĩrĩga itũ, tuohore cioho ciothe tuohetwo nĩ ikundi ciĩturĩte na igetuma na igetumĩrĩra nĩ irĩra iheanaga irĩra cia maheni, irĩra cia wogogi na irĩra cia kaoti cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe njetereire kũigua kuma kũrĩ we. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku, no nene nĩ waku Ngai. Maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe Ngai wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe moimagarĩte marĩ ng'endo-inĩ, nĩ ũmatwarĩte na ũkamakinyia na ũkamacokia. Nĩ kũrĩ arata aitũ moimagarĩte kuma bũrũri wa Kenya na magathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ moimĩte mabũrũri-inĩ ma nanja na magoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Thabarĩ ciao ciothe nĩ ũciũĩ, nĩ ũmakinyĩtie na ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte bũrũri-inĩ wa Kenya kuma kaunti ĩno nginya kaunti ĩrĩa ĩngĩ, ona kuma itũra rĩrĩ nginya itũra rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũmamenyereire na ũkamagitĩra. Ng'endo ciothe ci moko-inĩ maku, miumagarĩre yothe ĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe tũkwambararia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega, na Ngai witũ arogũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kũrĩa guothe tũranyitĩkana mwena-inĩ wa Eldoret, mwena-inĩ wa Naikuru, mwena-inĩ wa Nairobi region, ona thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno ya Ngai. Tondũ nĩ tũkĩrĩ na YouTube, nĩ tũrĩ na Facebook. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie, ũrĩa harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na ndĩ thĩinĩ wa Nahumu 1, na nĩ tũrathomire ira kamũra-inĩ ga 13, na rĩu nĩ kwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na 15, nĩgetha twambe tume thĩinĩ wa Nahumu 1. Nĩ tũthomete kahora na tũgataũkwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Nahumu, na no tũrathiĩ na mbere twetereire ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire, tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa kunangĩrwo mĩtĩ ya ngingo na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa gũtuangĩrwo mĩnyororo, na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Wahota gũkora kwanyu mũciĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno maritũ. Nĩ gũkoragwo na ikuũ nditũ itaerewekaga. Wahota gũkora nĩ gũkoragwo na premature death itaerewekaga. Wahota gũkorwo nĩ ũrucĩte andũ aingĩ mũno anyu, na ndũtaũkagwo nĩkĩ, na gũtirĩ raini ĩrehete ũrũme teno kuma raini ya 10 na 11 na 12 na 13. Ici nĩcio raini iria irehete ũrũme mũno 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 ũtũũro-inĩ wa andũ. Mwathani arogocwo. Na ciũria nyingĩ na nditũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na icokio ihoreru, na kũgĩa na hinya wa Ngai, na kũgĩa na ũtaũku wa Ngai. Tondũ kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũnyororo wa kũũraga. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mĩnyororo ya kũhunithia. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũhandĩtwo mĩnyororo ya mathĩna. Na maũndũ marĩa ndutanaga haha nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire nĩ maritũ, tondũ matingĩrutanwo makanitha-inĩ. Ndamwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku, na ona ũyũ no kanitha wa Ngai wa mahinda maya make. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mekwendaga kũmenya, tondũ nĩndĩragwetire ũhoro wa igongona ndarutire rĩa kunanga mĩtĩ ya ngingo thĩinĩ wa Kawangware. Ũndũ ũrĩa itangĩhota kũmenya kana kũririkana nĩ kana hihi andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online TV, kana andũ arĩa maratũthikĩrĩria, no hakorwo hihi ũmwe wao warĩ ho.
no kanitha wĩ wothe tondũ kaingĩ matwĩroragĩra Theophilus TV-inĩ nĩ njũĩ nĩ maraigua na ingĩ no makoragwo online-inĩ na nĩ harĩ ciũria njũrĩtio nditũ na nĩ ciũria njega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mĩnyororo ĩno ĩrĩa yohaga mĩciĩ, kaingĩ na kaingĩ aciari aku nĩ makoragwo mamĩũĩ no makamũhitha tondũ matingĩmwĩra nĩ mambararirie kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ. Kaingĩ na kaingĩ acũcũ wanyu na aguka wanyu nĩ makoragwo moĩ mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa thoguo ekĩrirwo, ĩrĩa maitũguo ekĩrirwo, no matingĩaria tondũ nĩ moĩ nĩ magongona ma ũhoi wa mĩhianano mekire thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Na kĩgongona gĩkĩ gĩgakinyĩrĩra handũ gĩgakorwo nĩ gĩtagia na gĩgakorwo nĩ kĩdimandaga thakame. Kwaneanĩtwo mbũri kana ng'ombe, ng'ombe itiagĩthirire mũtiacininire ciugũ, igakorwo irathatia mĩkĩre ya maũndũ ya ciana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnjũririe kana mĩtĩ ya ngingo nĩ ũndũ ũmwe na kĩrumi, tondũ kwao mĩciĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi, na ekũnjũragia kana mũciĩ kana kĩrumi nĩ gĩthiraga. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi nĩ gĩthiraga kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrumi gĩtikonfamagwo nĩ mũndũ, gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Na kĩrumi gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Tondũ nĩ kũrĩ aciari kĩgio kũrĩ ciana, wamũtwarĩra kĩratũ kĩa araba arenda cia mĩthece na ndekĩra, ena mĩaka 72, tatumia arĩa arataitũ na Reverend, Mwathani arogocwo. Wamũtwarĩra kĩratũ kĩu arenda ahe kairĩtu karĩa atuĩtwo ka brother yake. Bwana asifiwe sana. Na waga gũtwara, wamũria mami na kĩratũ kĩa mĩkanye ndũgĩkĩraga, wĩkĩraga rĩtũrati twaraba nĩ ũndũ wa mĩaka, agakũria nĩ gĩaku, mwĩrĩ nĩ waku. Irumi ingĩ ũngĩerekerio itingĩkũnyita tondũ kĩrumi o gĩothe kĩrĩa kĩrĩruo na kĩrĩa gĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ maandĩko gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ngai atakonfamĩte kĩrumi gĩtingĩkũnyita. Nake Ngai nĩgetha confirm kĩrumi athuthuragia kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũthoma maandĩko na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Ũngĩruma mũciari, ũhũre thoguo, ũhũre maitũguo, no mwagĩre gĩtĩo, kĩu gĩtitindaga gĩkĩdiscusswo nginya nĩ thirikari ya matu-inĩ. Nĩ kĩrumi direct na gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ũngĩũraga mũciari, kĩu nĩ kĩrumi direct na gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ũngĩthoma maandĩko nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũigua. Rĩu nĩ harĩ mũndũ kwenda kũmenya kana, na nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ mũndũ wĩna ruo mũno, mĩtĩ ĩno ya ngingo rĩ no ikorwo nĩ kĩrumi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ĩno ya ngingo rĩ no makorwo nĩmo mathĩna marĩa ngeragĩra thĩinĩ wamo. Anjũririe atĩrĩrĩ, my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ no anume niĩ, no andathime niĩ? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩwe irigithathi rĩa nyũkwa tondũ andũ aingĩ matiũĩ marigithathi mao, na gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ tondũ atumia marutirie kũruta nda tene na kũruta mahu tene, ti hĩndĩ marutia kũruta. Na irigithathi kũringana na maandĩko na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ irigithathi rĩa mũndũ mũrũme. Irigithathi o rĩothe rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũndũ wa nja. Angĩkorwo nĩwe irigithathi rĩanyu, aciari makorwo mathengete ũcio nĩwe thoguo, no ũcio nĩwe
maundu mothe, mwega mũru. Bwana asifiwe sana. Na marigithathi maingĩ nĩ mahatĩrĩirio mũno, tondũ maingĩ matiathomire nĩgetha ciana ici ciĩ thutha ithome. Maingĩ mationire wega nĩgetha inyuĩ muone wega. Na aingĩ anyu nĩ mo sacrificeaga nginya hakuhĩ sacrifice muoyo waku nĩ tondũ wa ciana cianyu. Aingĩ anyu nĩ njũĩ mwoimagarire mũgĩthiĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩgetha mamu wanyu na baba wanyu mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo nĩ ũrutani ũritũhĩire andũ na wanenehera andũ, na nĩngenagĩra andũ arĩa moragia ciũria, na ngakenera andũ arĩa matendaga gũtigwo na henwa. Nĩ mũndũ ũcio nĩenda kũmenya mũno, na ũndũ ũcio nĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoigĩte nĩegũtuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Waya gũkorwo kwĩ mĩaka ĩrĩa ũkinyagia kwanyu ũkambĩrĩria gũthagathaga harĩa ũgathikwo, tondũ your brother ũrĩa mũkũrũ nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Your brother kana your sister ũcio wa kerĩ nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Mwanake wake nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Ũguo hagakoragwo hena mũnyororo wĩho muohithanĩtio naguo na ũramũgucia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa wohoranaga niwe wohoranaga ikuũ-inĩ ici, niwe wohoranaga mĩnyororo-inĩ ĩno. Haha ndũgetwo wĩrwo atĩ ũthiĩ anga ũkarahũre ngomi kwanyu nĩ gũkuirwo mũno. Macio no magongona mangĩ wagĩra mohoi wa mĩhianano, magongona matagocithagia Ngai wa igũrũ, na nĩ magongona ma andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru. Na nĩ tũrathomire tondũ wa kĩrĩra kĩrĩa maheanaga kĩa maheni ũrĩa Ngai egwĩka nao. Matiĩthiũrũrũkia kĩmera, na ingĩ ao mahota kwaga gũtuo nĩ ciana ciao nĩ tondũ wa gũthugundĩra Jehova ũũru. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene nĩwe gũtuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo, mĩnyororo ĩrĩa yohete mũciĩ wanyu nayo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũgano rwa kwao, na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ rũgano. Ũngĩkora mũciĩ ũtarĩ rũgano, ona guo no wathe, tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo na rũgano. Bwana asifiwe sana. So ũguo nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Nahumu, na no rĩratũthagathaga ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, no rĩratũthagathaga ũhoro wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na rĩgatũthagathaga ũhoro wa ũrutani wĩ thĩinĩ mũno ũratũma tũhingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mĩnyororo ĩrĩa andũ mohagwo nayo ihuma-inĩ ciao ndĩrĩ thoni, ĩkũgucagia nginya rĩrĩa wĩ level ya igũrũ mũno, na ndĩrĩ bũrũri ĩtakinyaga tondũ nĩ ya kĩhumo gĩaku. Na nĩkĩo onaga ona tũkĩhoya nĩ twĩtigithũkanagia na ihumo citũ. Reke ndĩmwĩre ũrogi ũrĩa warĩ kuo tene nĩguo cokete rĩu. Andũ nĩ merigĩtwo na makaga gũtaũkwo na makaga kũmenya Ngai. Na gũtirĩ andũ marogete na andũ mahoete mĩhianano ta andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa rũthiomi rũrũ ndĩraria, na nĩo mehokeirwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa biacara, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa ũhoi wa mĩhianano, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka gĩa kũinamĩrĩra ngai cia nda. Na Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ niĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩwe. Ũguo nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo andũ aya kiugo kĩratwĩraga mũthenya wa ira atĩ ona makorwo mena hinya mũiganu, matirĩ hingo matagayate megwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu Mwathani arogocwo afuĩrie. Bwana asifiwe sana. Mafuĩrie biũ. Ũguo tiga kũmaka.
Tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩtwĩraga tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa aganu na arĩa eki maũndũ ma waganu, acio eki maũndũ ma wogogiri, ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo megũtemwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ngenda kuga mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩgiĩte andũ thĩinĩ wa family. Mĩnyororo ĩno nĩgiĩte andũ thĩinĩ wa mĩciĩ, na ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ mũciĩ ũtarĩ mĩnyororo, mũnyororo waguo. Ũngĩ nĩ wa kwĩita, ũngĩ nĩ wa kwĩyũraga, ĩngĩ nĩ ya mĩtino ya barabara, ĩngĩ nĩ ya mĩrimũ ĩtaramenyeka na mathĩna mangĩ maingĩ matiganĩte. Ũgakoraga mũciĩ ũcio nĩ wakuo nĩ ciana, nĩ watuĩka maganjo. Aciari nĩ mathirire, ciana nĩ ciathirire, mũciĩ nĩ watuĩka maganjo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũgakoraga andũ nĩ maroimagara gũthiĩ kũrongoria Ngai nyeni, makeyoha mĩnyororo ĩno na makeĩkĩra mĩtĩ ĩno ya ngingo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tondũ ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ megũtemengwo magũithio, tiga kũmaka. Nocio mwaganu nĩ ekũbuĩria, na gũtirĩ kĩndũ Ngai ekũrũa nakĩo ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ta ũhoi wa mĩhianano. Na tondũ wĩ igũrũ mũno, ona Gĩkũyũ-inĩ na tribes-inĩ cia mĩthemba yothe, Ngai nĩ ekũrũa na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ikare wĩharĩirie kũgarũrũka na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩnemagwo nĩ gũcokia ciũria ciothe thimũ-inĩ, na nĩnemagwo nĩ kuoya thimũ ciothe. Ndũkarakarage tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1 kamũraini ga 12 na 13 tũigue. Nake Jehova ekuga ũũ: ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu abuĩrie. Ona harĩa ngũnyarirĩte-rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ onarĩ. Nĩ Nahum chapter 1 verse 12. Verse 13. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere. Mũtĩ ũcio wa ngingo nĩ ũgũgũthengera wetĩkia Ngai, na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa wekĩrirwo. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya ngingo andũ mekĩrirwo, makontrolagwo nĩ ihumo ciao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩ kũrĩa ũrĩ, na wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ agũteithie na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na hinya wothe wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Gũtirĩ hinya wĩ igũrũ gũkĩra hinya wa thakame ya Jesu Kristo, na gũkĩra hinya wa thakame.
Ithe nduonagwo na thiini wa itura nĩ kũrĩ andũ marũagĩra mĩgũnda, andũ mendete mbara cia mĩgũnda. Gũtarũĩtwo rĩ, mũndũ ũcio gũtaitĩtwo thakame rĩ, mũgũnda ũcio ndũgaĩkaga. Ndĩrona nĩ kũrĩ andũ atunyani mĩgũnda, aicia mĩgũnda ũru mũno. Na rĩu ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo atungatĩri, ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo ahunjia, tondũ nĩo mũrehoka. Okorwo rĩu nĩ ta mũrata ũyũ wakwa gwĩtwo Anipostra akamenya nĩ bishop, bishop ndangĩhenia, ngũmũikĩria mirioni 2 ngũrĩra mũgũnda. Ngwamba gũthiĩ harĩa marandi njĩkĩre thuti, no igua Ngai witũ arotũteithie mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũtunyani ũrĩa mũnene wĩ kanitha-inĩ, tondũ ona hakuhĩ endia othe a mĩgũnda thĩinĩ wa thĩ nĩ ahonoku, mokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ona matimakaga mehumbaga nginya kora na gĩthii na ebodi mũthemba ũrĩa mwega, mahote gũgũtunya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũkũrora nakũ ariũ na ithe witũ? Toko kĩhumo gĩaku nĩ gĩa gũtunya tunyo, toko na baba wanyu he mbũri atunyĩtwo, toko na baba wanyu nĩ atunyĩtwo kamũgũnda. Tatuĩrie tondũ maũndũ maya nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ marecokera. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũtigithũkania na mĩnyororo ĩno, na Ngai arotũtigithũkania na mĩtĩ ĩno ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo kaigua Theophilus nĩ ambĩrĩria kwendia mĩgũnda na kũgũra, ũkoima kanitha tondũ twambĩrĩria kũgũa. Ngai no atũteithirie mũno. Mama Carol oiga, yes, mimi nilidanganywa na bishop, nilikuwa naamini sana. Ndio kama gweteretwo tigana nake. Nĩ mĩitũ ĩtũmaga nginya andũ mahũrwo na mahiga. Oima na mũthuri ũmwe tũkwaragia nake, maroimĩrithĩtio mũno nĩ bishop ũmwe ahaĩte anake akũragana haha Thiriba. Rĩu niĩ ndingĩgĩtigĩra kwaria. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndũrĩ kũndũ ngĩndoria. Ona ũngĩkorwo wĩ archbishop na wĩ mũici, ona korwo wĩ apostle na wĩ mũragani, na wĩ mũruti wa magongona mohoi wa mĩhianano, wĩ mũruti wa magongona mohoi wa mĩhianano, na wararakwo rĩ, wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Ũreke aruti wĩra marute. Andũ nĩ moigithĩtio mũno, no Ngai witũ ndereka thigino yaku yũrĩre thĩ, nake mũndũ ũcio mwaganu ndereka abuĩrie atarĩ mũherithie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rĩu rĩ, nĩ tũrore nakũ? Nĩ twĩnyihie, tũturie maru kũrĩ Ngai witũ, na twĩtĩkie Ngai. Nĩ waigua Ellen Muchene? Nĩ waigua? Wĩhoke Ngai. Wathiĩ kũrĩ ũrĩ wĩra-inĩ nĩ ũrahatĩrĩrio, kĩhumo-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ na mĩtĩ ya ngingo gĩgwĩkĩrĩte, ũkĩũrĩra kanitha-inĩ ũgoka ũgatunywo. Ũyũ nake mũndũ ndegũgĩthira tene. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa Nahumu 1:14. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova
niathanĩte watho nĩ ũndũ waku atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro, nayo mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwekio ngamĩnina o kũmĩnina biũ. Yehere nyũmba ya ngai ciaku, njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kwenjithĩrio mbĩrĩra githĩ ndwakĩririkana ndungata ya Ngai? Githĩ ndwaririkana ũhoro wa kwenjithĩrio mbĩrĩra? Githĩ tũtiragwetirie ũhoro ũyũ? Githĩ tũtirawaririe? Githĩ ndũĩ nĩ kũrĩ andũ ananu na andũ atũrĩku? Andũ aya nĩo Ngai aroiga nĩ ekwenjithĩria mbĩrĩra. Tarĩu andũ arĩa moigaga nĩ irĩra maraheana rĩ, nĩ magirĩtio nĩ Bibilia kũgweta ciugo cia ũrathoni, no nĩcio matemanagia. Nĩ kũnana nginya rũrĩmĩ. Mũndũ ndarĩ kiugo atangĩkwĩra, ndarĩ kĩrumi atangĩkũruma. Ciugo ingĩ meraga andũ mũndũ aragia na mũka, no ti na ciana. Bwana asifiwe sana. Ciugo ingĩ nĩ ciaku na mũkaguo, no ti cia rũrĩrĩ. Na wakorwo ndũrĩ mũkaguo mũka ũkĩgũrane, mwaragie nake ciugo cia ũrathoni na kũu. Andũ nĩ ananu. Na nĩkĩo ikuũ itigũthira na itikũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mananĩte nginya rũrĩmĩ, andũ mananĩte nginya mĩĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mĩhianano ĩno ya gwacũhio ya gũtwekio na ngai icio ciaku wĩigĩire, ona tũtirenda ũcithengie rĩu, no ũgĩcithengia ũngĩrira na uge Jesũ nĩ mwathani, mwene muoyo nĩ aroka gũcithengia ithire biũ, na egũka na mbara, ndegũka gũgũthaitha. Nĩ ũĩ Jesũ ndaroka kwambwo rĩngĩ gũkũ thĩ, aroka e mũthamaki. Reke ngũririkanie hau, ndaroka gũkũhunjĩria rĩngĩ ũhonoke. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra wa gũkũhunjĩria ũhonoke. Wĩrire ũtige kũnana na ũtige kwaragia mĩario ũguo ya ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka e mũthamaki, na ngwĩraga rĩngĩ na ngakwĩra, ona kĩrĩndĩ gĩothe nginya arĩa makomete nĩ makoiga ũrĩa nĩ mwathani woka na ndoyaga ihaki. Ũguo thahabu na betha iria mũigĩte mĩciĩ yanyu cia mahaki, mũrũ wa Ngai ndaracibatara, na nĩ njũĩ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona na rĩrĩa rĩakuire mĩaka 2000 mĩthiru. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai witũ. Ũguo ndũgecirie atĩ hena time ingĩ ũraheo ya gũthaithwo ũhonoke. Ihinda rĩa kũhonoka nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwĩrira mehia nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ rĩrĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwambararia kanitha wanyu na bishop wanyu na apostle wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka ta mũthamaki. Mĩhianano ĩno nĩ ekũmĩharagania, ĩno ya gwacũhio nĩ ekũmĩnina. Mĩhianano ĩno nĩ ekũmĩthengia. Na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe
uria wambiriirie vision ya kugimarithia ciana cia tuhi kanitha-ini na haria mundu ateithio ni Ngai ukoiga ni ateithio ni Ngai ari wa PCA na ni tondu ndoririe kirira kiu ni ndoririe muthuri ugwitwo itha wa mai wa gwitu gicagi kirira kiu agikiherugano na akiherugano wega muno ta itha igima anjikaririe thi andaririe ngimuria mundu uyu muoyo onete atia thutho niguo njukite kuona ni gutharatharaga mwana wa kahii tondu nionete kwina ikundi nyingi ikwarahuka cia guthukia ciana ici meciria. Bwana asifiwe sana. Na ithe wa mai wa gathanju menye tuigite ni turienda mutungatiri ucio tondu ari na vision ya bururi yothe wothe na kioneki ni kirangagiririo thi kia mundu no Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe hau tutikwaria ni tukwaria baadaye. Amen. Uguo Ngai witu amurathime na mwike wega tondu ciana citu ni ciihitiirwo ni thi, athuri itu ni mehitiirwo, airitu itu ni mehitiirwo, atumia itu ni mehitiirwo, na riu ona matigagia guka guthomithirio gwaku kuherwo irira gwaku nyumba tuona tuke mukuru tuhe muruguo kirira wanona maraya na kiriro nao matiehete iya matigia guthie ndoa tu ndoa no nyite mugambo ucio ndikagia ngundi ta nguhura ruhuho niguo ni ndona God shall lead and ria ruga reke tuheyo rwimbo na ni ria thie muno Liang Jesu Kondo Konge Kweogwati Kweoka Othakame Geto Monica wakuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa thomaga kanitha-ini wa Theophilus Church Githuraikia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ndenyihitie muno ndi mbere yaku ngigwitira kiamuro giakwa kiria gigakorwo tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka uyu wa 2022 igakorwo kuria itura-ini ria Githuraikia 44 Theophilus Church. Ngakwelcome muno makiria ukio nawe niguo ugae kirathimo muthenya ucio niguo tukainuka turi andu acenjerie muturire. Ngagutia muno ugi prepare guka kundathima turathimo hamwe. Igaine Liang Jesu Kondo Konge Kweogwati Kweoka Othakame. Wow. Ngai witu rogoco na mbarario ni ndakugeithie na ngeithi na wendo wa mwathani witu Jesu Kristo ukire mwega mwiroreri wa Theophilus Television na we ukoragwo uri online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akurathime njitagwo Reverend Rachel Wakuria ni honokete Jesu ni mwathani. Amen. Amen. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai. Nie na nie ngetwo Bishop John Githire na Ngai akurathime na gwike wega. Ndina thayu ngahonokio ni Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Twi haha ndagika-ini na ithaa riri tugikwira ni ngatho
tondu ni ugakorwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa Saturday kumaniriria kuhoyanira kunyitanira na guitaniriria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tugakorwo narĩo muthenya wa Saturday mweri 10 rĩa Pastor Monica Nyambura akiamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai ukanyitanira hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka muthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 twi hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista supermarket area ya tene kana umanite na Roysambu hakuhĩ na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni muthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop kana thengio noguo nĩguo ona ithe ndũgagĩkorwo hau tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ we mũrata wa Ngai ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura wa Kuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ, koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai twakũrathime. Ngakinya tene. Onani ngakinya tene. Onaya magakorwo kuo. Amen. Onaya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũgendo thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai akũrathime. Amen.
tũriganĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mwega hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyia hwainĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũtaara ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nani dugata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ ũkenani ũrĩa ũgeragio ndakahotana gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngwiciria riu thauti ni njega no tumahitie tunini beti tutu ringi na tuonga ni tuthiraga narua ngwiciria ni twaragia muno ndo Ngai witu no mutugi na ni mwihokeku na ni wega ni tondu wa kuga tondu no ukore waririe no nduraiguika. Ngwiciria Ngai witu ni mwihokeku na ni njega nikio twikoro na thimu ha nigetha tugaikara tugithimaga na nianga ndani ciakwa ni ikihorire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni wega ni tondu gicunji kiho kiria kina gitaririo na kiria tugutariria ni kiria gigatuma uturania na Ngai miaka itari muthia na kiria gigutuma uikare wi murathime na wi muririkane ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa kamulaini-ini ga 15 thiini wa Nahumu 1:15. Ngwiciria riu thauti ni njega na njokie ngatho ni kuri na andu eri mandumiire riboti thimu-ini yakwa na magatuma na makandika wega. Iyo ri ni ya kunyitirira brother Samuel ngakena muno. Tutikuheana namba yake on air tondu ni kuri na mutaratara uria tuhuthagira to ti maundu maritu na ti maundu manene. Ngai witu ari hamwe na ithui no ni tugatungana nake rucio ni ngumuhurira thimu na ni njui ni araigua nigetha ndikimenya haria maundu makinyite. Thiini wa Nahum 1:15 onei kou irima-ini ri kwi mundu urungie kuo urarehe uhoro mwega ona akahunjaniria uhoro wa thayu. Atiriri we Juda wiriagire ciathi ciaku na uhingagie mihitwa yaku ni undu ragai ucio ndagacoka gutwikaniria hari we ringi amu ni aninitwo o kuninwo biu. Bwana asifiwe sana. Amu ni aninitwo o kuninwo biu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ati kwina mundu urungie kuo urarehe uhoro mwega. Ndagika-ini ino na ithaa riri kwina mundu urungie urarehe uhoro uria mwega, urarehe ndumiriri iria njega, urarehe kiugo kia Ngai witu. Na andu acio mataraigua na mataranyita mugambo wa Ngai na andu acio matarathikiriria kiugo kia Ngai na andu acio mari matura-ini matekuigua mugambo wa Ngai ni ugwati munene. Matiirigiriria kiria gigiaku giuke moko-ini maku. Lagai ucio ndwirigiriria wone Ngai uria uturaga wiriragiria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro uria mwega ni uhunjanirio na nikio gicunji kimwe kia iria ciena gitaririo. Utaririe andu uhoro wa Ngai, umahe uhoro wa Ngai uria utari hindi gucenjia kana ugaruruke. Ndona message haha uhoro wa mundu woria uhoro wa muti wa ngingo na reke tumucokerie kiuria giki. Bwana asifiwe sana. Aroria atiriri ndina kiehana ndina thina ni tondu wa miti iyo ya ngingo tondu gwitu irehetwo ni ageni aria mahikite kuo ri nio marehete igongona ciongonoraguri ni mutumia na roige bururi wa nanja nio marehete igongona cio hoi wa mihianano na mutumia umwe mukuru wa my brother ri ndikumugweta ritwa ni ahotete kunyita atumia acio angi 5
na tondu nĩ mĩtĩ ya ngingo na mĩnyororo rĩ, ngwĩka atĩa? Nĩ tũkwaranĩria thutha wa service. Nĩ tũkwaranĩria tũmenye ũrĩa tũgũteithania. Kandũ moima na rũgano. Kũrĩ ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ na ndikũmũgweta rĩtwa. Nĩaretio mbũri ya mũruru tondũ aciarĩire kwao. No thĩna ũrokĩra rĩrĩ, nĩ erĩ metĩtio mbũri cia mũruru. Ũmwe ũroiga atĩrĩrĩ, ndandĩkĩte wega spelling ti njega. Ũyũ no tũkwaria thutha. Ũyũ ũngĩ nake aroiga atĩrĩrĩ, my brother oire indo ciake tondũ nĩwe mũkũrũ, athi kũracĩrio nĩ mũthuri wake, akĩaga kũgaĩra brothers icio ingĩ ciao, akĩũra nacio. Athi acirĩ erĩ nake akĩũra maitho. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũrutani wa magongona, na ndikũrutana ũhoro wa magongona ma Mũgĩkũyũ tondũ ndimoĩ na ndingĩenda kũmamenya. Ngũrutana magongona, ũhoro wa magongona marĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Niĩ nĩ nyumĩte Ũgĩkũyũ-inĩ na ndigũcoka kuo ndĩmũkenie. Mũndũ aikaraga lifestyle ĩrĩa ekwenda. Magongona marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia kũrutana nĩ marĩa me thĩinĩ wa Biblia, na ndigwetha mĩraini ya gwĩ comfort niĩ ngĩcarĩria njĩra na ngĩgeria gũconvince andũ a Ngai. Aca, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mekũbatara ũrutani wa kĩroho. Nĩ tũiguĩte matũhũhũ maingĩ mũno, no rekei tũmathiĩ kiugo kĩa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩtuoha, nĩ gũtuohora gĩtuohoraga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩtuoha, nĩ kuohora kĩohoraga. Na kũrĩ ũngĩ ũririe rũcinĩ, yarorĩtĩire kana no ndorire message icio tondũ nĩ nyingĩ, akĩaria ũhoro wa kwarahũra maroho. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria kana ũguo andũ magĩthiaga kũguũria mũtharaba nĩ wega, kĩririkano kĩa mũtharaba. Ndamera ũngĩgeria kũhunjia uge ti wega na makanitha metĩkĩtie nĩ wega, ndũngĩiguo. He handũ hakinyire Jesũ akĩra Pilato, ona ingĩkwĩra ndĩ mũrũ wa Ngai rĩ, ndũngĩtĩkia. Angĩkorwo nginya rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ndũrĩ ũretĩkia Pilato. Bwana asifiwe sana. Ngĩririkana hĩndĩ my sister twĩ ndũgũ mũno tumanĩte thutha, oimire na rĩciria my mamu apacĩte tene mũno, aingĩ anyu na matiarĩ aciare, no niĩ nyiki ndakĩrĩ mũciare. Akĩnjĩra no ende kũgĩe na ũhoro wa kũguũria mũtharaba kwa my mom. Ngĩmwĩra tũtingĩnyitanĩra magongona ma kwarahũra maroho ma Waithĩrania, na Ngai witũ ti warĩa akuũ, nĩ warĩa me muoyo. Ngĩmwĩra igongona rĩu harĩ niĩ rĩtiagĩrĩire, na akĩigua na ihenya mũno, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ nĩ araigua. Bwana asifiwe sana. Ona kũngĩhotekeka niĩ ndũkananjĩte magongona macio, to matigocithagia Ngai. Korwo ũrĩa mũririkanaga arĩa matũtigire na arĩa makuire mũkĩmahoyagĩra nĩguo mũririkanaga Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
mũngĩrĩ kũraihu. Niĩ tũtingĩnyitanĩra nawe. Ũguo no ngĩmenya nĩ igongona rĩa mũthemba ũcio ũraruta, ndũgatindie ũkĩnjĩta tondũ ndigoka. Na ti mĩhang'o ngaingĩhia, ngakwĩra ndĩrĩ o mũciĩ ngĩnyuaga cai. Bwana asifiwe sana. Ciũria icio nĩ nyingĩ mũno. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus wĩtĩkio witũ na mũrũgamo witũ tũtiguũragia mũtharaba, tũtithiaga iririkano icio. Twathika mũndũ nĩ twathika. Inyuĩ thiĩi arĩa mũrenda, no ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkagarũra andũ nĩ ta Paũlũ arĩ itũũra rĩa Athens. Akĩmera nĩ ndona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Ũcio nĩ ũndini. Nĩ maandĩko marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona ingĩmwĩra rĩ, mwaya kwaga kũigua. Ona mũtingĩtĩkia. Ona mũtingĩtaũkwo ũguo nĩ atĩa. Tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũreretwo naguo kuma wĩ gakenge. Thakame ĩyo ũreretwo nayo ya ũndini gũkamĩruta thĩinĩ waku ĩgũthenge, kũrabatarania hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na ndaheana ũhoro wakwa gĩthirĩ wa nding'ũri, na ndakũhe ũhoro ũigue. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩakoma rekei gĩkome. Kĩrĩa kĩahurũka rekei kĩhurũke. Ũrĩa wahurũka rekei ahurũke ũhoro. Na thikũ na thayũ. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ o njĩra nyingĩ iria andũ makĩgeraga. Wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũigĩrĩra ihũa, ndũthiĩ wĩ wiki. Ũranjĩta njũke njĩke atĩa? Niĩ ndũkanjĩte gũthiĩ kũigĩrĩra mahũa. Nĩ rĩaku nĩwe ũrenda gũthiĩ kũigĩrĩra. Hallelujah. Onaga tũkandi memorial, kĩririkano. Niĩ ona ingĩkoma ta ũmũthĩ na ndirakoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndingĩkorwo na memori ĩyo, ndingĩmĩenda kũmĩigua ona ndĩ mũkuũ. Ndakoma nĩ ndakoma, rekei ngome thayũ. Ko tũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩthiĩ kwarahũra roho wa Samueli. Nĩ etiririe roho ũcio. Githĩ thutha ũcio tondũ athiĩte kwa mũndũ mũgo mũtumia ũrĩa watigarĩte Isiraeli, na Saũlũ ũyũ ũririkane nowe waninĩte ahoi mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli na agwacia kamanina othe. Mũtumia ũcio akĩhitha. Mũtumia ũcio akĩhitha. Rĩrĩa Saũlũ anyaririrwo nĩ maroho make na ndaimono ciake akĩmenya rĩu no nginya athiĩ ngarahũre Samueli, tondũ Samueli nĩ akuĩte. Na akĩmenya mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ kwarahũra roho ũcio nĩ mũndũ mũgo. Ũguo inyuothe mũkoragwo mũrĩago na aragũri na arogi gũthiĩ kwarahũra maroho. Mũndũ mũgo ũcio nĩ mũtumia nĩ arahũrire roho wa Samueli. Samueli akĩmoria mũkũngia nĩkĩ ona rĩrĩa ndĩ toro. Mũgambo ũcio Saũlũ ndawĩtiririe. Na tondũ ndarĩte na ndanyuĩte, mũndũ mũko ũcio mũndũ mũgo akĩmũthiũrũra akĩmwĩra nĩ tũingĩre gwakwa ũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue. Akĩmwĩra ndingĩtĩkĩra. Na akĩmwĩra ndingĩthiĩ.
Rekei tuthomage kiugo kia Ngai uria kihana na uria gitari. Gia tukuma tugakumika, gia tukania tugakaneka. Akimwira ni haririirie iruga. Iruga ria muico ria Saũlũ kurianira rianira na mundu mugo ndatoririe. Iruga rikiharirio kwa mutumia ucio mundu mugo ucio arahuraga roho wa Samueli. Na nimo maruga maria murugaga ni kimo buffet. Na maria ndanaria Ngai andekere ni njui ni witikio wanyu. Na ndungigaruruka witikio-ini wanyu. Paulo akira andu athene ni ndona mutuire murumitie maundu ma udini muno muno. Na kugarura andu aya meciria ugutwarwo kiama-ini kia Areopago thi ugacirithio. Advantage iria ndinayo ni ati thiini wa Theophilus ni nie ndi iguru. Amen. Ugucira woka ndi uninagiro haha. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu igiria hande kigongona kia Ngai muthingi-ini ruria roho wa Ngai andeithĩtie. Gikuũ gia Saũlũ irio ciake cia muico arianĩire na mutumia ucio mundu mugo. Uthome maandiko wega. Iruga inene. Ni njui ni urabangĩte gũka kĩririkano kĩa mamu wanyu na baba wanyu. Ukatunie ndigũkũria. Rĩu ngũgĩgwĩka atĩa? Na wi muhonoku. Na niguo tũrĩte ũĩ. Bwana asifiwe sana. Akiriguo wĩtĩkĩtie na niguo tũrĩte ũĩ. Ũhoro ũyũ akĩrĩ ũhoro mũritũ mũno kũgarũra andũ meciria. Akĩrĩ o Ngai aingĩrĩire ngoro ĩno na meciria maya. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno na nĩ mwĩhokeku. Na angĩ matingĩenda kũigua maũndũ macio makĩario nĩ atungatĩri nĩ tondũ wa mbeca cia tigiti iria marĩheo magĩthiĩ magongona-inĩ macio. Iruga rĩrĩ ti rĩriganu na rĩu rĩarugirwo nĩ mũtumia ũcio warahũraga roho wa Samueli. Ũthome maandĩko wega. Hallelujah. Niĩ thiĩi mũririkane no tũtirĩ hamwe. Na ndukanahunjĩrie andũ atĩ nĩgetha kanitha ũihũre andũ matikore. Hunjĩria andũ gũtigare mũthuri ũmwe tu mwĩtigĩri Ngai na mũtumia ũmwe na mũirĩtu ũmwe makona Ngai. Nĩ ũkũigua ũyũ nĩguo kanitha wakwa. Rĩrĩ nĩrĩo irĩithia rĩrĩa ndainũkia wanengera ũthĩnjĩri-rĩ, aya nĩo ndahunjĩirie makĩigua. No ithuĩ tũhingagĩrĩria ũhoro wa kwaria ma nĩ tondũ wa sadaka na mĩhothi na icunjĩ cia 10. Na mwene ũhoti nĩwe ugĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ta rĩu ũmũthĩ ona nĩ ũhũthũ njage kuoya sadaka. Ndamũthaitha ũmũthĩ ona kaba mũkĩhothe. Ngai atũteithie mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya nĩwe gitagĩrwo na nĩwe rwagĩrĩrwo andũ matikore kanitha nĩ tondũ wa project iria twĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ marĩa marĩho. Aremi iguai kana mũikare. Nĩ tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ ndirikanaga kĩndige kwaria maũndũ macio ma gwitũ na inyuĩ nĩ mwendete gũthikĩrĩria maũndũ ma gwitũ mũno marĩa ndegaga na ndegaga biũ ngwatĩirie. Bwana asifiwe sana. Ona kwamba kũria mũhunjia nĩ egwĩtĩkĩra Bishop mũcio ndangĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo waku. Nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo waku. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki.
tuika mutumia ngatha ndugatuike mutumia kihunguyo tuika mutumia pio no tugutuika njamba muthuri ndugatuike muthuri kihunguyo yes tau ni njaragia no camba ngiaririria horo itegwitigira to ni njui no ngona Ngai ona we no ukona Ngai mwathani arogocwo mundu akiaririria thamaki uria ari thiini wa gweragia no camba hallelujah kotoni le bururi-ini witu wa Kenya muhianano wa Kimathi ukirunchwo Kimathi Street hindi ya muheshimiwa Mwai wa Kibaki anake aitu makiuragana na hiu muno kahua-ini na macani na kuu Nyeri na ikuo njiru muno akiri roho ucio warahuka murwa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu andu mena maitho makuona no mationaga andu mena matu makuigua no matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ciria nĩ cingĩhire Mwathani. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguĩrĩra tha. Na tondũ na inyuĩ mũtionagia ndirũria nĩ gũtirũria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũranyita na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũraigua. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo nĩ mbara. Na Ngai witũ atuteithie muno na Ngai witũ atuhotanĩre muno na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndĩrakwĩra ũhoro nĩ ũrahiũhia itugĩ. Ũyũ wana humu ĩmwe wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Mutiranjigua niki giathuka. Bwana asifiwe sana. Mwana wakwa ni mwega riu rora mwana wanyu. Na Ngai witũ icio ni tuteithĩtie muno. Gatagati-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩhoke Ngai. Gatagati-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩtĩkie Jesu Kristo. Niĩ ndoiga hakwa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church ũrĩa kĩhandĩtwo ti gĩa gũthiĩ kĩririkano kĩa andũ arĩa makuire. Noguo tũtiĩkaga na tũtigeka nginya Jesu akagĩra kanitha. Ona arĩa ngatigĩra mũthĩgi matigeka ũguo to nĩ arute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikwarahũra maroho. Hakĩrĩ tofauti ĩrĩkũ na ciama iria irathondekwo cia kwarahũra ngomi? Kanitha ndĩtigithũkanie na maũndũ githĩ tũtiaririe ũhoro wa ũmũthĩ wa mathandũkũ na andũ makomentĩte mũno ũhoro wa mathandũkũ na ngari icio cia hiaci. Andũ makomentire muno na ndaigua tha nyingĩ muno. Tha nyingĩ rekei ndĩmwĩre. He mũirĩtu ũmwe ũrĩrire ithaa igima. Ithaa igima tũkĩaria nake. Mũirĩtu wa mĩaka 36. Anjĩrĩrie kũgarũra 36 mweri wa kenda. Kengũhe ũhoro wakwa wothe Bishop. No reke ndĩrendĩkie. Bwana asifiwe sana. Nĩ hego ng'ano ingĩ ciĩruo na ingĩ na ndingĩaria haha. Anjĩra rũgano rũrĩa ndĩrenda gũkũhe nĩ rũgano rwĩruo mũno.
anjira tuthikite anake aitu atatu, uria mukuru na wa gatagati-ini na wa mwisho. Uria mukuru niwe wathire gwetha ngari iyo ya kanitha, wa gatagati-ini niwe wandikirwo ndereba tondu baba ni chairman wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Wa mwisho ni ateithanagia na uyu wa gatagati-ini, riria wa gatagati-ini atari kuo mbeca itikore icokio mucii gwa chairman wa kanitha. Anjira riu turaria nawe baba ni kionje. Ndiramenyete uhoro ucio, no ni ndona ni ithuĩ twagĩrire gĩkuũ tũkĩingĩria mũciĩ. Ndiheanaga appointment cia Saturdays, no ndĩmwĩrire thiĩ ũgoka Saturday tuonane, na ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ainũkire na ngari yake mũciĩ kwao, akĩmĩpark harĩa baba wa parkagi ngari, agĩkora baba wao nĩ athengirie ngari yake hau na ndamenyaga, akĩpaki ngari hau. Gũgĩkorwo hia ciĩpakagwo kwao mũciĩ, ndĩpakagwo kanitha-inĩ. Akĩrumwo mũno nĩ brother yake, akĩmwĩra eheria ngari ici ciaku haha, tũige ngari cia wĩra. Nĩguo erirwo nĩ brother yake, tuige ngari cia wĩra, ngari cia mbeca, rĩu gaka gaku nĩ gatũĩ. Akĩrumwo irumi njũru mũno, ndacokirie, nake ndetĩkĩrire kũrara kũu, na njĩraga ekũnjĩra kwarĩ thaa 3 cia ũtukũ. Oimire kũraihu mũno agĩthiĩ Karen. Bwana asifiwe sana. Akĩinũka na ũtukũ, ona ndendaga kũmenya kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Nĩguo ndibatiĩ kũpaki haha nĩgetha mũpaki ĩno haha na wanuma na baba arĩ o haha na ndararia maitũ arĩ o haha na ndararia nĩ ndetigithũkania na inyuĩ. Kĩhũra ngari agĩthiĩ, kĩinũka na ũtukũ. Ariũ na ithe witũ, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcirie andũ a Ngai twenyũre ngoro, tondũ nĩ tũrenina na ũũgĩ witũ, nĩ tũrenina na ũkoroku witũ, nĩ tũrenina na tũkaninithia ciana citũ, nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda citũ tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Aririe ndareka rĩrĩa tondũ ndũngĩingĩka. Nginya gwatuĩkire maũndũ maritũ mũno, mũciĩ ũcio ũkĩiyũrwo maũndũ maritũ mũno. No Ngai atũhotanĩire. Na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũgetua mũtiraigua, nĩ mbara na nĩ ũgwati. Kaba kũigua na ndũkorote, uge Ngai hotithia na Ngai ũndeithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia aciari ao marĩa arwaru makarĩa? Nĩ andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia ciana makĩhenania makarĩa? Nĩ andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia maũndũ matiganĩte makarĩa? Wĩmenyerere. Nĩ ndareheirwo kesi ĩngĩ ya family ĩngĩ ĩkuithĩtie aciari hamwe, na nĩ magayanĩte indo wega, na nginya mũndũ title deed ciake ikoima na maũndũ make mothe, aciari me muoyo. Na Saitani ndagaga kũndũ kwĩhandĩra.
aciari ao magĩkuire nĩ road accident. No thutha wa mbeca iria ikĩrogotagwo cia mathiko, icio nĩcio mbara yoimire. Tondũ Caitani nĩagĩire mbara matuka-inĩ, nĩagĩire mbara mĩgũnda-inĩ, nĩmeikarĩte na makebanga wega. No mbeca iria ciatigarire, hau nĩho mbara yoimire. We, gĩthiri ũkũrutĩte cigana cia gũthika maitũguo? 1,000. Nĩ nyambe njokerie icio. Ĩwe ũkũrutĩte cigana? Nĩ nyambe njoke makĩra na ĩhĩ ũguo tiguo gũthiaga. Mbara ĩkiuma yarĩ njũru mũno. Makiuga nĩmekũrarĩrĩria mũcemanio ũngĩ mũthenya ũngĩ. Manegerire mũirĩtu wa ũrĩa mũkũrũ akiũthiĩ na mbeca ici ũgoka mbara yathira kamĩtĩ mũgoka mũcire. Nake athiĩ akĩrĩa ciothe. Agĩũka ndarĩ kĩndũ, ambĩrĩirie kũmera kĩara. Kĩara gĩkĩ gĩa kũgũrũ kĩnene. Gĩkĩambĩrĩria kũraiha. Gĩkĩambĩrĩria rĩu ũkarigagwo gĩkĩhoera rĩ kana nĩo gĩtindĩke gĩcoke na thĩiniĩ kana nĩo ambio mũrĩa acokie mbeca icio kana nĩ tondũ kũrĩ na mathĩna, kũrĩ andũ megĩragĩra mathĩna ariũ na ithe witũ. Tigaga kwĩgĩrĩra ruo. No othe marigagĩrĩria kũrĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo rĩu tũgwĩka atĩ kĩara kĩanenete gũkĩra karamu gaka. Indo ici cia thĩ mũrakinyĩra nĩ ciake. Nĩ ciake mũrarũĩra. Na ndakwĩra rĩrĩa acokirie mbeca icio kĩara gĩgĩcoka nomo. Ndamwĩrire ndũrabatara gũthiĩ thibitarĩ mwarĩ wa ithe witũ. Cokia indo ciene. Cokia indo ciene. To itiarĩ ciaku. Nĩanjĩrire ndamũhatĩrĩria tondũ nĩwe mũkũrũ. Gĩmari ndakũhatĩrĩria nĩ ũrenda kĩara gĩkĩ kĩiganĩre kĩratũ. Wekĩraga slippers. Nekĩra slippers rĩ kĩara gĩkahutia thĩ na gĩgathiĩ na mbere. We, maũndũ marĩa tuonaga rĩ, nĩ Ngai ũtũteithie. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Tiga gũkorwo na mũkoroko wa mbeca nĩ wake. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Kĩara kĩanenehire nginya wakĩrora ũguo ũkona kĩna thithi. Arabu nĩ kĩara kĩagĩa na mĩatũ kana nĩ hĩndĩ gĩakũra no na gũkũ kũngĩ nĩ gũtheru. Na ndangĩkĩra kĩratũ. Andũ a Ngai. Maũndũ mangĩona no magũthekie. Ke tũheo rwĩmbo. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhike gutiri watho mwerũ kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
enemerire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ no nĩguo batie kuona sadaka ĩrĩa nene tiguo batie kwaga. Ũmũthĩ nĩguo batie sadaka ĩrutwo biũ. Ngai amũrathime mũno andũ a Ngai. Kũrĩ mũndũ anjĩra haha atĩrĩrĩ, Friday no rĩ
marathiaga kuigirira mutharaba wa cucu wao ndagathie. Kuri ungi wanjira Saturday no ri kuri marathiaga kuguria mutharaba wa mami wao ni atira tondu ndegwika undu akenie family na Ngai na andu egukenia Ngai. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Kuri ungi wanjira atiriri Ngai ni aguteithie uturuta Ngai maundu tondu turi acerere ni kumenya. Sine wathekia turi akuru no turi acerere ni kumenya. Ni ndina miaka 51 no ndi mucerere ni kumenya maundu maya. Ndire ndaigua undu ta ucio no ndigithiaga kanitha. Na riu kuciani angikiguite kon toko kanitha wao ni kuria ngithia kanitha toko ni kungirutanagwo no riu to ndagithiaga ri Ngai to no mwihokeku. Umothe ni mubatie guikia cia maitho na inyui andu a Ngai. Amen. Hallelujah. Wega no tugi wa Ngai ni uikare hamwe na ithui. Thayo wa Ngai uikare hamwe na inyui. Rekei tuthomithio ni Roho Mutheru wa Ngai tonde tuhingica. Rekei tuthomithio ni Roho wa Ngai. Jesu Kristo erire arutwo ake iyukiai Roho Mutheru. Maundu mangĩ no tũthomire rũciũ hwaĩ-inĩ tondũ nĩ maingĩha mũno. Na nĩ mega. Nĩ twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, rĩa Nahum. Na ibuku rĩa Nehemia nĩ ndĩreka research yarĩo nĩkĩo rĩrarinyi mũtũgũ ndũkarigwo nĩkĩ. Rĩa Nahum imwe rĩu kuma rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa Nahum 2. Tũrakena nĩ maũndũ marĩa ndandĩkĩrwo haha. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie ngũthikangĩrĩrie tondũ ndirĩ ndaigua no ndithiaga kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bishop Emily Kabasi aroiga atĩ Bishop niĩ mũcerere makĩria maũndũ marĩa ũratũruta nĩ makũmakania, but I will encourage myself by saying better late than never. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime. Wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mũcara no ciringi. Nĩguo ndĩrakwĩra Emily Kabasi coka harĩa Sendwave-inĩ ikie cia maitho mwena Ghost Child na ndĩratheka tondũ he mũtumia wanjĩra atĩrĩrĩ no menyerere mũno ũmũthĩ ndũkage sadaka. Ciugo iria ũraria andũ tũtingĩhotha. Nĩkĩo kĩratũma njokere ũguo mũno. Ti atĩ nĩ ũhoro umĩte kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ akenia mũno mũtumia ũcio, nĩ akangora yakwa mũno. Mũtungatĩri. Na mũthĩ no wetereire kuma kũrĩ ithuĩ. Ngai akũrathime ndara tondũ nĩ wathondeka ngoro yakwa. Nikio no ndarĩ na ũruto nĩ mũcirika wakwa nĩ kwaria raria tondu onake nĩ wagĩthikĩrĩirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mweke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega tũhe rwĩmbo rwa kuma na Ngai tuonane rũciũ kĩroko. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake. Ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ. Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ. Ti-therũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ti-therũ we nĩwe mũkunoria. Waheo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano. Ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera. Tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.